Kaburi-ini ka uhindi kaunti-ini ya Nyeri nikuo gukoretwo kuri kihumo kia uboco wa o muthenya kia Wanjohi Mbogo kwa ihinda ria miaka 20. Wira wake ari gucina miiri ya andu aria makua, indi agiuka guku ndokite kuruta wira uyu no kwiragwo kuria wira ni kuruta. Kuringana na Mbogo, kuongerereka kwa namba ya miiri iria iracinwo kwario gitumi kimwe kiria giatumire ahimbirie wira uyu, ona gutuika kiambiriria-ini ni ari na ihinda iritu muno kuona ona gukwiriria mundu mukuo kwario thina munene. Ndingiuka guku ri ndokire ni undu wa gutheria guku ndiukaga tu gucina andu ndoka ahindi yao ndambia kwa ni kuroka Afrika na aya matigicina acio matige riu ni ndetagwo keragwo kwagia muto ucio ngathi gacina ndeta mundu no ndiari ndohero ucio. Ni wira arauga umuteithagia ona gutuika ndari na maingi manene angigana kumana na wira uyu. Muthuri uyu wa miaka 72 ni ahotete kurugamia nyumba yake. Ndina ka mugunda kanini karinga-ini hau ni mugunda wa baba uri hau ni heto kanyamu hau. Ndina kongi nakuo nguretete kuu mwena wa Timau, ndina mugunda na hau ngera ihe ciakwa na hau igiri. Mbogo arauga namba ya andu aria maracinwo ni ongererekete, akiuga mundu wa muthia gucina arari mubunge wa hau kabere wa Nyeri PG Muriithi thiku nini hituku. Yaraga njigaga uria njigaga nigetha acinwo, no nginya korwo na horo wa maguta ma supagi, no nginya moke naguo, na nyamu cia simu nicikaga kuu iguru. Ni ciara uriku ciona nicikaga kuu iguru. Ndamenyire riu imakaga ndamenyerire. Na ona gutuika wira ni wira, kauga kaingi ni kuri aria mamunyururagia ni wira uyu no kuona nionaga gia kuria ndamakaga, akiongerera ati we ndangienda ciana ciake cigakorwo ikiruta wira uyu. Na ciakwa rikiui ni ndingiracina akwa ndingimeranie niki ndingienda. Kuringana nake uria matuko marathii magicenjagia noguo mitugo na miikarire irathii igicenjagia, kuona miaka ya hau kabere gutiari andu aingi aria macinagwo, no riu andu makiria ni marauga wona mahuruka magacinwo handu ha gugathikwo. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, ni njitagwo Wahu.